Niĩ nyuma happy. Ndaingira ngĩmũthikagĩrĩria hata nimekupigia nimeingia TikTok nikapata uko live mimi sijatuma support yangu nyuma happy niĩ nĩ hĩndĩ ndĩreinũkĩra niĩ aya rĩu nĩ hĩndĩ ũrainũka mũgwanja ndĩreinũka mũgwanja nĩ itakĩrĩ na mũndũ ũratetha niĩ atĩ rĩu niĩ ndĩrehania nĩ kwanja twĩ live we ndiramaka kana mwĩra ibu ndũrĩa kwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ndoka ngĩmũthikagĩrĩria ndinatũma support yakwa no reka ndiĩ tukaume kũga support nitakatumia ndũ kesho ona ngĩkuga nĩ cigana nĩgakorwo na thimũ-inĩ yakwa alafu ile kitu iko tiga kwĩra mwana ũcio address ya gaitha wa ciana niĩ tondũ nĩngerete maũndũ maingĩ rĩ twa advice rĩu reke kairĩtu kau kambe kahone ngoro tondũ thaa ici ũguo wamwĩraria kwaria na bitterness na niĩ nĩnjũĩ nĩ he handũ akinyaga bitterness ĩgathira ũkaiga yario Peter CK si ndwele unasema kama imeenda rĩu ukambĩria gũfocus na gũkũ mbere no ndũkambie kũmwĩra cia ngaitha wa mwana ngaitha wake iyo si poa reke mwana ũcio ambia ahone ngoro mbeca icio andũ mamũhe na wendo mũingĩ niĩ andũ nĩaira niĩ mũthenya wa mbere ndateithirio nĩ andũ Facebook na TikTok yes na kuma hau ũguo Ngai akĩhingũra mĩrango ngĩheo mawĩra nĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa nĩ hotaga gũiga ciana ciakwa ũrĩa ndĩrenda nĩ hotaga gũthiĩ hepatitis ndathiĩ ndainũka gũkũ ndiratũgũga ndĩ sawa reke kairĩtu kau kone mwago kahone ngoro nĩngũgetha ndĩkarĩrie nĩ karata gakwa nĩngũkahũrĩire mũthenya nĩngũkarĩria kahone ngoro kahora andũ arĩa mararuma kairĩtu kau nĩ kwĩyaria rekei kana kau kayarie no kairĩtu kanini gatigereire maingĩ maybe no korwo rĩngĩ kau mau kararirie no korwo nĩ kuota ya marĩa wa mũraya arĩtie no twacuzire gũkira tondũ tuonire twaria no tũrumagwo ta hiti no tũrumagwo ta hiti na gũkũ nĩũraria sijui wadiagake taxi gato rĩu ũkachuzi gũkira ũkarĩo nĩ mũgacokokera Ngai rũgendo no tũgũthiĩ tũtigũcoka na thutha so mbeca icio kairĩtu kau kaheo cigateithie mũno ndeto icio karia gatarwo nĩ mũndũ mũgĩ nĩngagetha rũciũ cikinye hau no guo rĩu karĩa itũrũrire rĩu cikinye hau kambie gwĩka maũndũ make reke tuone gagĩcaini na gũkũ rĩu gatige gũfocus na marĩa mathirire tondũ macio mothe mahĩtũkire nĩ mahĩtũkire ruo rũu kaiguire no na gũkũ mbere Ngai nĩegũthiĩ akĩhonagia ngoro yakwa no korwo nĩ kamũthamaki ka rũciũ na gatiramenya nĩguo nĩ kairĩtu kena mĩaka mĩnini mũno Ngai nĩegũthiĩ agĩgekaga wega Ngai nĩegũthiĩ agĩkomagĩrĩria gatuĩke kahoi mũno harĩa kaigua nĩ kararemererwo gagetha mũndũ makaria mũndũ aramenya ndekũruta ndeto icio tarĩu niĩ ndĩ andũ njĩtaga ngamwĩra niĩ haha ndĩraigua rĩu niĩ haha rĩu niĩ ndĩndindĩkirwo ta hiti niĩ mũndũ rĩu mũmenye ũrĩa mũkũndeithia makanjĩta tũgathiĩ handũ tũkanyua kahũa tũkaria ũhoro ũcio ũgathira ũkaga gũka na gũkũ public rĩmwe ngaigua ta ingĩripũka ngacoka ngaiga niĩ anga no njũkĩre nyandĩke paragraph yumĩte haha nginya gwitũ Kenu ngacoka ngaigua aca so maisha iko hivyo mũndũ wa gũthekerera mũirĩtu ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ wagera ruo-inĩ rũu tũgerete macio mothe nĩ ũigua nĩ ũtindĩkirwo mũno nĩ ũiguaga maũndũ nĩ makũingĩhĩire mũno but ingĩadvice kairĩtu kau no naguo gateithĩka rĩu gafocus na mũtũrĩre wako nĩ ngũhoya ona nĩ andũ arĩa ndutagĩra wĩra wa ma brother ambassador nĩ ngũmũhoera wĩra kagĩe tũmawĩra twa brother ambassador nĩgetha kahote kwĩrũgamia nĩgetha Kristi atuĩka busy maũndũ mangĩ marĩũkaga makamũhĩtũka ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra wa mũico nĩ njũĩ hau nĩ aranjigua Ruciana kĩrĩa gĩothe ũratigire ndũkarore twatigire nginya cia ngoroba na tũgĩtiga nginya andũ no ukianza kuangalia yenye uliacha anga nĩndekirio anga nĩndekirio twatigire nginya ng'ombe twagũrĩte na makiri magana wacha kuongea ukweli na tũticiroraga so afocus na gũkũ mbere nĩ kwega na mwenda kũrekondi mũrekondi niĩ mũtiramakia afocus na gũkũ mbere nĩ kwega na huku mbere ni kuzuri ndũkarore kĩrĩa ũratigire kairĩtu gaitũ ndũkarore anga kĩrĩa wagũrĩte ndũkarore anga TV watigire na gũkũ thĩ Ngai na gũkũ mbere Ngai akũigĩire ngĩ nene mũno watigire nginya ng'ombe tiga ũhoro we njũĩ ũrenda rĩu nĩgetha marekondi hau mũnumithie rũciũ ta hiti muna nĩguo nĩndakena nyina wa mũraya na ngwĩciria nawe gathabarĩ karĩa ũgerete rĩ
You deserve to be a cheerleader wa tumia aria makorogo na maruo maingi muno ringi mara magokwiyaria kabisa na ugithi na mbere baithe na kwariria airitu taya nginya ya me very young in marriages. And we really love you so much wa Muraya. Gatikaro indo iria karatigire mundu wa kumucokio na thutha ndagetikire gucokio na thutha ni mundu afocus na guku beta imagine rege mwire tu no konda kinyetie rege miaka tha I think labda akata kwa 25 ujire mwana ucio agira kinya miaka 40 ngai ukorwo muhete indo cigana atia sure ngari cio rari horo wacio no korwo gatwarithagia ma V8 na ma Lexus na guku mbere tondu ni kaire tugekio ni kaire tukoe gwituma so wacha hiyo story ndurusianda umeongea ndaguthaitha tuta mutumia ogereire maundu ndaguthaitha ta nyina wa ciana ithatu ndaguthaitha ta mundu wonetio rukungu kihiko-ini akaumira no hotanire wacha hiyo story sasa ifike hapo uguo wateithika thie na mbere na gufocus na maundu maku ndukanario horo wa past yaku reke ikare riu uri kinyaga handu kajoku na past uria wonaga nie ngingira nginya rimwe ndi dainini-ini ciene hiyo ni past yangu ndo mumona patolaria ne na internet yo kwa muda kwera ngandore wa hiru twaragia tukijoku tondu ni turamenya riu gwe kundu ngai aratutwara niguo kahende twareragira andu tukerwa we na rio no ngirora ri andake riu thai ciaguo cio matwira go igwa gekira triza tumenza patana kundu ngai witu ni okire riu ciana cio marakunyururio muthi kesho yako ikakuwa sawa nio magakwiraga riu ciana tunaweza patana unaweza nipe appointment ndo ni kore ngai matuine ngafocus na riu kiria watiga mwana witu ndukarore ndukanaria ndeto icio ringi ngai agukuhe ngari yaku ya trizo ringithagie mahiga na guku uguo ndoka ngiringithagia na gutie mundu ungijuria waringite Trizo nimepona tabwari nako tabwari nako negi umare unyige rucio nemenya na kuria guthondekerwo okonde yana ikirio ya nduri hakiri we nikio kwiraga we iyo ngari waringithia no riu ni yakwa nimenya kuria karuta mbeca ndimithondekithie hiyo ndio maisha mama maisha na uku mbele ni kuzuri maisha na guku nja ni mega we na ngai ni waigua mbona unaniponya wewe umekuwa